ndumeri no ko ni wira uretha no ko ni muingi urenda gutungata na ni tuonaga tondu twanona atongoria selfless atongoria marugamaga na maheo gitio kwana mundu ucio ni aruta wira uria kwagirire na ni ahingiria andu kiria mamuthureire ahingie no oguo Joshua ugari gukiri aria maingiraga mena matanya hihi maguthondeka kanyamu na mahihi matari magutungata muingi ira twitaga na selfish interest no taru haha siasa no mubira tungitua kuga na no nginya mundu wa position yake mwena uria ari na nikio wonaga ateti aingi matiehagirira ni hinya muno muteti urikagia tamu yake akehera no kono ucio ni atiganire na siasa ni anini ugi compare na andu aria marugamaga ogithurano gioka mundu ucio ni arugama kana ingire kada ingire umwaka ingira agacafu akagwa ukaigwa ningi ni arugama ringi ni ingira kana ni akuingira koguo ri ona ngirora maundu maria marathi na mbere ihinda riri taru ni turonire maandamano maya ri turani na mundu ugwitwo Matha turani na mundu ugwitwo Kioni itukiaria horo wa andu akirima riu ni urona group yo ni raibaiba na niki tondu thirikari ya Kenya Kwanza ri na ihuria positions kiharo kiayo timu yayo ni ihura CS ni mathuro ni maingira ambassadors ni maramenyekana ya magupostwo yani timu yo yaingira ya ihuria nduri ateti aria menjari ni marona riu kuria ri mubira timu yo ni ihura gutire naka kanya thirikari yo ni yahinga na riu muteti ndangigikara nja na ndangikara oguo koguo ri ni atia ngwika baba nake hare ari no maretha andu tondu ngwiciria uhoro hari yo riri kirima ni kiracario quiet ni tutoi ungirora miario no reroka andari igite ri ni urona ati hari andu marahangwo moke nigetha maingirane na timu ino ya baba na nikio urona ni kuranjirie kuibaiba ito ni urona riu Laikipia ni yaingira tugitwa kuga ati ndiritu ni yaingira haya no wona Murang'a ni yaingira icio ni county igire tungiuga cia ingira ungikiuga Matha ni Kirinyaga ri ucoke uge Kioni tumunengere Nyandarua ri ito noguo haragithie riu hihi aria marakihang'oti na Ikuru kuoneke kana kuonirwo kuiba Kiambu kwina andu Kiambu gutiri kuraingira mundu no Kiambu no gukihang'wo ona kuo tukiuga tigikiago kindu kingioyo utigia kindu kingioyo na no ngirora past governors ya hihi maraingira ri Kiambu ni ukirora taru ngirora muthuri ugwitwo Mheshimiwa Waititu ri ni akimurikithitio haria ha commission ya kuria ruitiga gwakirehire Wakirie kumana na igoti ungirora kuria kwi available ni urona andu acio ni maranjia gu converge ugo ni takuga atiriri baba hari game ingi arathaka apart from game iria turona ri micemanio no yanjia riu gwikwo ino ya town halls iyo ni public participation koguo anticipation ni ati onogoro hena teams ici igire cia bunge ici cia bipartisan kila gikauma timu ici ni watho framework ya watho tondu ongoro he reforms iga propose wapotigana na open service na maundu ma muthemba ucio tondu urona nginya civil society ni ranjia kwaria to include haria koguo the debate yahota gukorwo wider ukore hihi mawoni maria makuheanwo ni muingi tondu muingi ndurigirio kuheana mawoni koguo town halls meetings ici kiwatho ni atiriria gukorio mwagi propose legal framework mutekete public participation yatia ni baba ni akauga na azimio yake atiriri twekire ici town hall meeting Murang'a tugithikona na niko kuratuika ati maundu ma no maguthi na mbere na kwaririo koguo ri ngenda kuga ni atiriri ona ngoro taru mwena wa azimio hari ateti aria marathi makarugama na magatindika maandamano ri ona ngoro ni kanya marethaga kuingira ri clear no wone atiriri andu acio me haraihu muno na utongoria tha ici ina kanyamu kangi manengera kindu gwitwo taru gwitwo kwa Mwangi wa Iria ri reke tuge hari o haraihu